Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ndona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Neneha mũno. Twahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩwe mũthamaki wa thamaki ingĩrĩ gũkũhoteka. Tiga nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũrũaga mbara cia andũ aku nĩ tũngĩrĩ gũtorio. Nĩ ingĩrĩ kũhotwo ona andũ aku nĩ mangĩrĩ kũhotwo. No nĩ thengiũ nĩ tondũ we ũrũaga mbara ũrĩkĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ũtũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ twaga gũcemania na ikuũ. Jehova watũreka tũkorwo twĩ muoyo nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Korwo nĩ ndaimono irorio, korwo nĩ caitani irorio, tũngĩrĩ kaburi-inĩ tũngĩthiĩte ũkiri-inĩ. Ona korwo nĩ thũ citũ irorio, tũngĩkuĩte na tũgathikwo. No nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe wĩna hinya wa kũninana. Nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhingũragĩra gĩkuũ. Ngai kĩgongona kĩa ma gũtirĩ mũndũ wĩna hinya gũtũruta muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyambararagia na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Tondũ nĩ atũgitagĩra na nĩ atũrũagĩrĩra. Ngai ũyũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ gũtarĩ. Ona nĩ aguũragia maũndũ marĩa marathugundwo nĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki andũ manatuorota. Andũ Ngai kĩgongona kĩa ma manaikara thĩ magatwarĩrĩra na magatũcirĩrĩra. No wanaharagania mĩcemanio ĩyo nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatharũrũkania mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono ibangĩte hamwe na andũ acio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gĩkeno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai ndũcenjetie kana ũkagarũrũka. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nyita guoko niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩkwĩra wĩra ũyũ nĩ waku ndutaga. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ. Na ta ũrĩa tũrathomire kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ Daudi nĩ arakũmenyire na aragũtaũkwo wega. Na aranyiha mũno na arariganĩrwo nĩ ũthamaki wake. Arehumba nguo cia ikũnia mũthamaki wa thamaki. Ũguo noguo tũkũnyiha na twage itĩ iria tũikarĩire nginya makanitha-inĩ. Ũguo noguo tũnyihĩte tũkaga itĩ iria tũikarĩire nginya ũthamaki-inĩ. Tũgakwĩnyihĩria mũno na tũgakwĩra we nĩwe Ngai witũ. Nĩ njũĩ ngoro cia andũ cianathugunda maũndũ matiganĩte. Meciria ma andũ manathugunda maũndũ matiganĩte, no wanatũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũgitĩra. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe wetire Musa na ũkĩmũtũma kwa Firauni, na agĩkwĩra nĩ atondoiraga. Ũguo nĩ arĩ na wathe wa mwario, nĩ arĩ na wathe wa mĩarĩrie. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ wamwĩrire nĩwe ũthondekaga maũndũ mothe. Mawathe maitũ na mawonje maitũ nĩ ũmoĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe warĩ na Jona, nĩwe wamũtũmĩte Nineve, na nowe warekire orĩre Tarisisi nĩgetha ũrutani waku wonekane na ũmenyekane mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ Jona ona ambĩrĩria kũhunjia Nineve, gũtiamakanirie njĩra ĩrĩa agerire, gũtiamakanirie kĩrĩa kĩamũkinyirie kuo, ta atĩ nĩ mũgambo warĩ waku na no nginya Nineve kũngĩathirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo wonje witũ na ũhũthũ witũ nĩ ũĩ. Ona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moko reka tũkorwo tũkĩrũgama igongona-inĩ, ũtũrũgamagia nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ona thamaki a bũrũri no ũĩ mawonje mao na mawathe mao, ona atongoria aitũ no ũĩ mawonje mao na mawathe mao. No rĩu ndũkwaga kwĩka ũndũ wa kwĩgocithia mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũmahotanĩra. Manyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku na moka kũrĩ we mehumbĩte tama wa ikũnia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ manatũcukĩra maũndũ marĩa matũĩ namo, no Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, andũ aku manorotwo na manarĩrĩrwo mũno. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ona agenderwo nĩ ndaimono. Ũguo Caitani aroigaga nĩguo, tondũ Caitani ndaragia ũndũ gũtarĩ, na acukaga maũndũ mothe marĩa twĩkaga mawathe-inĩ maitũ. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ amũconoraga, tondũ Caitani ndamenyaga andũ aku nĩ maragarũrũkire na marahũndũka, na mararũgama kĩng'aratio-inĩ, marathambio, marathera nĩ thakame ya Jesu Kristo. Caitani ndaririkanaga ũrĩa twĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, araririkanaga waganu ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ira. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ waganu ũrĩa athamaki mararĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ira nĩ ũkũũhorohia na nĩ ũkũũthengia. No nĩ ndĩramenya Caitani no egũka kũmathitanga nĩ tondũ wa waganu ũcio, no we nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ tũkuo twĩ magigi nĩ ũkuga mathengio nĩ tondũ wa kũhũndũka kwao. Caitani angĩroririo, Daudi ndangĩroheirwo nĩ tondũ wa kũreka andũ magatarwo. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ Ngai ũramwaũrire gakuo kau ke magigi nĩ tondũ wa kũhera, ũramwaũrire gakuo kau ke magigi nĩ tondũ wa kuga nĩ mũkĩgu na nĩ mũritu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo rĩrĩa andũ marĩ mawaganu-inĩ nĩ kũrita makoragwo marĩ aritu, rĩrĩa andũ mareka maũndũ mategũkũgocithia nĩ gũkĩga makoragwo marĩ akĩgu. No nĩ twahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, nĩgetha tũgarũrũke tũrũgame njĩra-inĩ ciaku. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra kanitha waku tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra andũ aku tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩke maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ ndaimono na ciatũthitanga kũrĩ we, ti kuga ndũthikagĩrĩria, nĩ ũthikagĩrĩria, no nĩ ũconoraga Caitani na njukũ ciake, nĩ ũconoraga ndaimono na njukũ ciacio. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ndũthikagĩrĩria mĩgambo ya ndaimono. Ona thitanga Ayubu atĩ ũmũirigĩire na rũirigo rwa indo, Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩwe ũratumũrire kanua ũramũria atĩ kana nĩ aroranĩtie ũhoro wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Ayubu. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, tondũ icokia rĩa Caitani aracokirie, ĩĩ nĩ ndoranĩtie na nyuma kũriũnga thĩ ĩyo, no tiga ũmũirigĩire na indo, tiga ũmũhete ũtonga mũnene, ũcio ndangĩgũtungata na ndangĩkũgoca. Nĩ thengio nĩ tondũ onarekereria nina indo cia Ayubu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngoro ya Ayubu ndĩnenyenyeka, ngoro ya Ayubu ndĩnathenga harĩ we. Gwĩtigĩra kwa Ayubu, ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa ndũnoima thĩinĩ wake. Ona ndaimono cia mũgendera na njĩra ĩrĩa amũgendeire nayo. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũtũraga hitho-inĩ, nĩ Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Nĩ ndaregana na wara wothe wa ndaimono, nĩ ndaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na mbara ciothe ingĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndaũharagania Mwathani mũthenya barigici. Gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩyonanie. Ndetie roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na ndetie roho wa ũtaũku. Mwathani, korwo heanagwo nĩ mũndũ ndingĩheo, korwo nenganagĩrio nĩ mũndũ ndingĩnengererio, no tondũ umaga guoko-inĩ gwaku gwatha ũyũ nĩguo ndakinyĩra na ndetia mahinda marĩa ngũkorwo ũtungata-inĩ ũyũ. Mwathani, he roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Ngai, kĩgongona kĩama, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ngĩtĩkia nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũrũĩrĩra, ngĩtĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Thank you, Lord. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you, Lord. Mwathani, na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya, ũndongorie. Mwathani, nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa, njoera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha, ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende Mwathani, na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya, we ũndongorie. Mwathani, nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo, ndiũĩ kana niĩ ndĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa, njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha, ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mu, ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya niĩ ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyo ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyo niĩ ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ maona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende Thank you, thank you. Twarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũmũrĩkĩre kũrĩa kwĩ nduma nĩ kũrĩ nduma ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa wathani waku ĩrĩa woigire nĩ kũgĩe nĩ kũrĩ nduma ĩkagĩrwo nĩ andũ njĩra-inĩ nĩgetha tũtikae kũhĩtũka no nĩ ngũgoca nĩ tondũ ũtheri waku nĩ ũtũmũrĩkagĩra na ũkareka tũgerere kũrĩa ũkwenda tũgerere wega waku Ngai reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane tũteithie kũhota kũmenyerera uge waku tũteithie kũhota kũmenyerera ndũmĩrĩri yaku nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai ithiritũ na aremi matuinĩ ngereno ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyĩ wao no kĩrumi Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku, wona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo. Roho Mũtheru agũtaraga, Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki, ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku, wona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo. Roho Mũtheru araga ilo nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki, ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire tũtegũthethũka, ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo. Ono kĩrumi wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wega tũkagĩaga na ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai, tondũ rwĩmbo nĩ rwega na rwĩmbo nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, nĩ tondũ rwanengerirwo mũhĩrĩga wa Alawii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ. Na ndĩrenda tũingĩre rĩu rwĩmbo rwa mũico, Pastor Grace, thĩinĩ wa 23. Nĩ ndona ndirakwĩra namba, no rĩu Nĩ ũrĩtwaranaga naniĩ. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaigĩrio mĩĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmuri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo tweoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩaregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ. Nĩakoya kĩo tweoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mĩĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩaregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩo tweoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria nĩetĩkĩrwaga e muoyo nake aregwo thiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩea na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ Maniakoya kĩo tweoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩea na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩo tweoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ wega gũthiaga ũrĩa Roho wa Ngai aratũteithia. Ngwenda tũingĩre harĩa YouTube-inĩ nĩgetha tũmenye andũ arĩa tũrĩ nao ũrĩa maroiga na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Na arĩa marandĩka mũndirikanie tũrakinyĩtie ha mũthenya wa ira nĩgetha tũtwarane hamwe tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha ũhoro ũcio wa magongona hihi Ngai etĩkĩria na tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa marĩtie ũhoro wa magongona marĩa manarutĩrwo Ngai agakena rĩu nĩ wega na ithuĩ twarie marĩa tũthomete ũhoro wamo na tũmenye ũhoro ũcio wa magongona marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo bũrũri-inĩ nĩgetha Ngai witũ athengie mũthiro na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Githiri na nĩ wega ũgerie mũno mũno gũkorwo ũgĩ-subscribe. Gũ-subscribe no kũingĩra YouTube-inĩ ũkandĩka Bishop John Githiri na ndũgetigĩre gũ-subscribe na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Janet Mbogo. Aha. Karibu Bishop ũtũrehere kiugo. Ngai arogocwo mũno Janet Mbogo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Caroline Njeri Kabura, Ngai akũrathime mũno Caroline Njeri wa Kabura, ũkoiga welcome Bishop. Nĩ ndoka ndĩ haha nĩgetha tũtũrane hamwe nawe na twarie kiugo kĩa Ngai. Na agacoka akoiga ready to hear the word of God. O ũcio Caroline Njeri wa Kabura, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Aha, no koiga wĩ tuned. Aha, Ngai agwĩke maũndũ manene. Margaret Wangũi ũkoiga karibu Bishop, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Caroline Njeri Kabura ũkoiga amen. Favor C Blessed ũkoiga welcome Bishop and the Theophilus team waiting to hear the word of God. Mary Wangũi, aha, Mary Wangũi, Mary Kirago kutoka Buruburu. Praise the Lord Bishop. Welcome. Na ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra, na Ngai akũrathime na akũgitĩre. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhoera ihoya rĩu, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Jane Macharia ũkoiga amen, ũkoiga amen. Ngai akũrathime Jane Macharia na akũgitĩre wĩ harĩa ũrĩ na akũhotanĩre. Twĩna Isabel Christabel ũkoiga amen. Ngai akũgitĩre mũno Isabel na akũgitĩre na agũtũrie tha-inĩ ciake. Sally Pritchett ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na akũhotanĩre, na Ngai ũyũ akuonekanĩre na agũtũrie tha-inĩ ciake. Jane Macharia, Ngai ndahoya ũndeithie gwathĩka tondũ ũtĩĩte wathĩki gũkĩra magongona. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa revelation ĩyo. Ngai witũ akũrathime mũno Jane Macharia, na ũhoro ũcio wa wathĩki akũhe na wonekane thĩinĩ waku. Gwathĩkĩra mũthuri, gwathĩkĩra ciana, gwathĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai na maũndũ marĩa mangĩ. Mace wa Mbũi ũkoiga nĩ ũratwĩrorera, Ngai akũrathime mũno Mace wa Mbũi, na nĩ wega mũndũ akoiga harĩa arĩ nĩgetha tũkahota kũmenya harĩa ũrĩ. Joyce wa Mbũi tuning in for the first time. Karibu sana Joyce wa Mbũi, na hũrĩrwo rũhĩ. Sally Pritchett na mũndũ ũgwĩtwo Favor C Blessed, mwamũkĩre Jane wa Mbũi na mũmwĩre karibu sana, na Mary Gĩtũ mũmwĩre karibu sana. Angĩkorwo nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime mũno Joyce wa Mbũi. Nĩ tũkoragwo na program ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkoragwo twĩ live on YouTube, tũgakorwo twĩ live on Facebook, na nĩ tũhoyaga Ngai mũno atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na mabataro maku nĩ ũkũmanengera na harĩa magĩrĩire, na Ngai nĩ egũgũtoranĩria. Karibu sana. Na korwo nĩ kũrĩa njetha-inĩ tũngĩoiga ageni taya mwamonire kũ, Ngai nĩ mwega watũma tũmone. Nĩ wega wĩ karibu sana, na nĩ twakwamũkĩra twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na Ngai agwĩke wega. Mary Gĩtũ ũkoiga amen. Favor C Blessed, ona niĩ Mwathani nĩ angenetie mũno nĩ tha ciaku. Nĩ ngenete mũno nĩ tha ciaku, ndagũthaitha nyita makinya makwa ũndongorie. Amen. Rĩu nĩ ihoya rĩega na nĩ ihoya rĩna Ngai. Favor C Blessed, Joyce Wambui, karibu sana Theophilus. Amen. Karibu sana Theophilus TV online, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũsubscribĩte a YouTube ya Bishop John Gĩthire. Ngai akũrathime. Rebecca wa Mũira ũkoiga wĩ tuned. God bless you Rebecca wa Mũira, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Mary wa Njikũ ũkoiga praise God Bishop, God is good all the time. Ngai akũrathime mũno Mary wa Njikũ na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Carol Joseph ũkoiga wĩ tuned, na twĩ hamwe mũno Carol Joseph, na Ngai akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega. Joyce Wambui ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime Joyce Wambui, ũkoiga thanks, God bless you, amen. Sally Pritchett no kũgoca no koiga karibu sana, na ũkahũrĩra mũgeni ũcio rũhĩ. Isabel Christabel, welcome my sister. Joyce Wambui, no welcome Joyce Wambui, gũkũ no ũkĩrutirwo nĩ nguthi nĩguo njigua na kuu akarindei makiuga ndikĩmenyaga Ngai witũ gũkũ no ũrutirwo atĩ nĩ nguthi, gũkũ Joyce Wambui ũkarutwo nĩ nguthi. Ngai witũ agũteithie na agwĩke wega na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩanagĩra kiugo kĩa Ngai, tũkahoya hamwe nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, na tũkoragwo tũkenete. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, tondũ Mwathani e hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maigu, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru. Kenai kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene. Nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru. Kenai. Na tũkoiga ithuothe amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Maũndũ marĩa matarĩ monwo tũmerĩgagĩrĩra kũrĩa matu-inĩ. Ũguo marĩa wonete mũhuro wa riũa timo twĩragĩrwo. Marĩa twĩragĩrwo na marĩa tũtarĩ tuona nĩ marĩa tũigĩirwo kũrĩa twatorania mbara ĩno. Ngai akũrathime mũno. Joyce Wambui, wĩ karibu sana, na nĩ tũrĩkoragwo na kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa woka e mũgeni, na nĩ tũgũthura harĩa tũmenye nũ ũrĩmũheaga. Isabel Christabel, welcome my sister Joyce Wambui. Teresa Musume, karibu sana. Ruth Dropa, Ruth Jerry Walusi, amen, be blessed. Ruth Dropa, may God bless you and keep you in Jesus' name, amen. And J ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũthiĩ mwena-inĩ ũrĩa wa YouTube, I mean wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, nĩgetha tũtwarane hamwe mwena-inĩ wa Facebook. Ndagĩka nyinyi mũno, ndagĩka nyinyi mũno. Aha, no gakoragwo wĩ ready mĩena ĩyo yerĩ, no gũ click ũkaingĩra kuo. Cabs Caro Cabs ũrĩ Israeli, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Miriam Njũgũna, tũrakuona. Jane Koikai, thank you my sister. Miriam Njũgũna, nĩ twakuona, nĩ tuona Miriam Njũgũna rĩngĩ. Paul Gĩthogothe, nĩ twakuona. Ngai akũrathime. Mwangi Gerald, nĩ twakuona. Cabs Caro Cabs. No mahoya, no mahoya, no mahoya. Ngai amũrathime mũno. No mahoya. Blessed JM, nĩ twakuona. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Susan Mũirũrĩ, nĩ tũmũgoce watheru ĩni, na tũmũgoce tũkenete. Ngai akũrathime. Kesia Karanja ũkoiga amen. Njoki Mũricũ, no kũgoca. Ngai akũrathime. Katiwaji, nĩ twakũgoca. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Jude Njoroge ũkoiga wĩ tuned but late kiasi. Tũtithiĩte mũno, twambire kũgoca ũmũthĩ. Kubarikiwa nayo, welcome bishop. Ũcio no witũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Njoki Mũricũ, ona niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya. Wĩ karibu sana na mũticereirwo, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũcara no ciringi. Arĩa maingĩrire kuma rũcinĩ na arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ marĩhirwo ũndũ ũmwe, na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo wĩ karibu sana. Judy Njoroge Ikamati Kend, thank you. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njoki Mũrichu, Cabs Caro Cabs, thank you bishop kwa kututabua. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Caro Cab, Caro Cabs, Caro Cabs. Ngai akũrathime mũno. No twĩraga ũrĩ kũu bũrũri wa Isiraeli, na kũu no tũrĩũka. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tiga nĩ corona ĩtũhingĩrĩirie tũngĩrĩ kũu, no Ngai witũ no mũtugi harĩ ona gĩtũmi. Ngai agwĩke maũndũ mega. Judy Njoroge, mamake Jimmy, tuned from Saudia. Ngai akũrathime mũno. Njoki Mũricũ ũkoiga Grace King, Ngai akũrathime. Njoki Mũrichu, Magi wa Zion, God bless you. Philip Saimo ukoiga here bishop. Hey, we karibu sana Philip Saimo. Mamake Jimmy, karibu sana. Joki Murisu, Wabui Jega, Joyce Mathia, I'm Joyce from Arizona. Love to follow you. Ngai akũrathime mũno Joyce. Ũrĩ kũu bũrũri wa Arizona, na akũhithe na akũgitĩre. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmwĩtĩria kaba ĩrĩa yagĩrĩire ya mabũrũri macio, nĩgetha mũtige gũthĩnĩka arĩa marathĩnĩka nĩ tondũ wa marũa. Nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa tũhoya na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, macio marũa nĩ mũkuona, document nĩ mũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ndathiĩte kũrĩa kwa Potifa na njĩra njega, nĩ njĩra ya kwendio, nĩ njĩra ageretio ya magendo, ona arĩ oragwo. Na rĩu handũ ha mũndũ gũgĩkua kana kũragwo, kaba ageretio njĩra ĩyo athiĩ ageteithĩrie na kũu mbere. No mwakinya kuo, nĩ wega kũgĩa na kĩgongona kĩa Ngai, no kera Ngai, ririkana ndinoka gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene tondũ mwĩ kũu na mũtiĩcoka. No nginya tũrũgame mwanya-inĩ na tũririkane ona Jusufu agerire kawaru. No agĩtigĩrĩra nĩ akinya na nĩ atuĩka gavana, na Ngai akĩhotana na akĩharĩrĩria ngoro yake, meciria make, agĩkenia Ngai. Nawe ũkenie Ngai na wĩke maũndũ mega motugi, ũhandĩre Jehova Ngai kĩgongona wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wa ũgeni, nĩgetha wĩgwatĩre bũrũri ũcio na ũtonga wa bũrũri ũcio. Nĩ tũgũthoma maandĩko, no ti ũmũthĩ, nĩgetha mũigue maũndũ marĩa mũbatiĩ gũkorwo namo matatũ, na nĩgetha Ngai amũgitĩre na amũrũĩrĩre. Replying to Njoki, acio nĩ gũcokanĩria maracoka, ona nĩ mũkanjokagĩria tondũ ndĩrĩ o kuo. Na no wega ona niĩ ndĩna Facebook yakwa ĩrĩa ĩtwo Bishop John Gĩthire. Wona twaingĩra page-inĩ, tondũ niĩ ngũingĩra na page direct, nĩ ndĩramenya no kũmĩraiki, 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 kũmĩraiki. Ndirabatara andũ aingĩ, ndirabatara andũ 600,000, acio nĩ mekũnjigana. Pus West ũkoiga wĩ Gĩthũrai 45, Ngai akũrathime mũno. Grace wa Ngarĩ ũkoiga, "Hi Bishop, nĩ ndageithĩka mũno." Aha, Ngai akũrathime. Cabs Caro Cabs, aha. Wala wala Faelo, praise God. Njoroge James Ithuku, watching for the first time. Ehe, nyitai James Ithuku ũgeni toguo mwanyita Joyce wa Boy Thuku. Wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera rita rĩa mbere. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Twĩ programu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa magongona nĩ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo bũrũri-inĩ witũ. Athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ? Twanamona mathiĩte ithĩramu-inĩ, mathiĩte makanitha-inĩ, ona ithuĩ tũgatukanĩrwo, na tũrathoma nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo, nĩgetha tũmenye kana tũkũrũgama mwena-inĩ wa Kristiano kana mwena-inĩ wa Kalidei. Cabs Caro Cabs, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, nĩmo Ngai atũigĩire. Atheru, kenai, rekei tũkene na tũcanjamũke. Mamake Jimmy ũkoiga amen. Agneta Mbũrũ ũkoiga amen. Walafu ũkoiga amen. Paulo Gĩthogothe, glory be to God. Henry Njenga, I am blessed. Caroline Njeri, Pastor Carlo, na nĩ ũkirĩte mũno. Ngai agwĩke wega, Pastor Carlo, na nĩ wega nĩ tondũ itũra rĩa Mtaria no ũrĩgwatĩire. Elisa Ngugi na kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai akũrathime na agwĩke wega. John Mwarangu, na nĩ ũrĩte mũno. John Mwarangu, Ngai akũrathime mũno na wĩ karibu sana. John Mwarangu ũcio nĩ mũcirika wakwa, na nĩwe twambĩrĩirie nake kĩgongona gĩa Theophilus harĩa Zimmerman. Okaga e mũthuri e wiki na akinyaga tene, ona nĩ twaconokaga, twakinyaga thaa 5 tũgakora akinyire thaa 2 twĩna John ũyũ. Ngai witũ akũrathime, John Mwarangu, na agwĩke wega. Ũguo icio nĩcio itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ, na nĩ andũ arĩa mabatiĩ kũmenyererwo. Ngai akũrathime mũno. Pascaline Muthanga, Ngai akũrathime, na Florence Githaiga. Anton Alfred, watching you from Thika, Ngai akũrathime. Paul Mwangi, glory be to God, nimebarikiwa, rathimwo mũno. Ĩ mũthegeni ũrĩa ũingĩrire harĩa anyitirwo ũgeni nĩ mũndũ, nĩ tũkũbuta andũ acio wĩra. Ngai witũ akũrathima, na ndinaririkana no rĩtwa rĩake nĩ rĩamba rĩa thenga atĩretwo atĩa. Okay, sawa sawa, thiĩ na mbere, nĩ tũkũmũririkana. Paul Mwangi, glory be to God, nimebarikiwa. Replying to Anthony Kagiri, nĩ wega o noguo mũra communicate, nĩ wega, nĩ mũrekĩra na hinya. Joyce Mathia, ti ũru kũ replyra mũndũ kana kwaranĩria na mũndũ. Joyce Mathia, amen, well received Bishop, tell us amen. Ehe. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai atĩ ũcio atwĩra twĩre bishop, na nĩ ngũmwĩra, mi nitamwambia gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, tondũ yanembera ĩ aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega horo temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai yakwo we ndakĩkaga la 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 la. Rwariga Theophilus, nĩ tũng'ung'uaga na Ngai witũ agakorwo atĩĩtwo mũno. Mamake Jimmy ũkoiga welcome brother. Lucy Daily tũkoiga tune, Ngai akũrathime. John Mwarango, praise God daddy, mitambo ĩrathiĩ on and off. Maraingine Nyandarua, Ngai akũrathime mũno, nĩ ĩrorwo mĩtambo ĩyo nĩgetha ĩtige gũthiĩ on and off. Aha. Ngai akũrathime. James na James Ithuku koiga karibu sana, nĩ mwanyitana ũgeni na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Anton Alfred, niĩ ndĩrerira ndĩre niĩ ndĩrerira kũhonoka. Arauga ndĩrerirĩra kũhonoka, na rĩu tũkwamba kũrũgamĩra hau nĩgetha twambe tũhoere Anton Alfred ũyũ woiga arerirĩria kũhonoka. Na akorwo nĩ kwĩrirĩria ũrerirĩria kũhonoka, andĩka hau kĩanda uge amen. Ĩĩ, ndĩrerirĩria ndĩrenda kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ kĩrathomeka ndĩrerira kũhonoka. Ndũĩ no akorwo rĩngĩ nĩ kwĩricũkwo arericũkwo ũhonokio-inĩ, no nĩ ngĩkorwo nĩ kwĩrirĩria ũrerirĩria kũhonoka, andĩka hau rĩngĩ uge amen, nĩ kwĩrirĩria ndĩrerirĩria kũhonoka, nĩ kwenda ndĩrenda gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Na tũgũkũwerokamu na rwĩmbo rũrũ. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, ndiendeire. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndiendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova egithima, nĩ atwĩtaga tũke tũnyue, tũkarega. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndiĩ. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, niĩ ndearatakwa. Umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, niĩ nĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova egithima, nĩ atwĩtaga tũke tũnyue, tũkarega. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩmuoera. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, niĩ nĩ aratakwa. Umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndeire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, ndĩendeire. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Arĩa me kũrĩa YouTube-inĩ na arĩa marĩ kũrĩa Facebook-inĩ, tareke tũmorie, nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndeire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, ndĩendeire. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Amen, amen, amen. Ũmũthĩ gĩgũthomwo ũguo, na Ngai nĩ atũhotithĩtie na ageka maũndũ mega. Atĩ mwanake ũcio egwĩtagwo atĩa? Anton Alfred. Reke tũhoe, uge thutha wakwa, Anton Alfred. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, niĩ ndĩ Anton Alfred, nĩ ndahonoka na nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai, ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha. Ũngĩenda rĩ, thambia there. Ũngĩenda rĩ, honokia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ndatua matua maya, Jehova, nĩ ngũtũũra ngumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa, nyanĩrĩre, njuge kũrĩ arata akwa, kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, hunjie kiugo gĩaku. Njuge nĩ ũhonoketie na nĩ ũhotanĩire, na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki. Hotanĩra ngoro yakwa, hotanĩra meciria makwa, twarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mwathani, na tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ gũcaria ũracaria arĩa ũkũruta wĩra nao. Ndathĩrĩria mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ iheo cia ũtungata, ambĩrĩrie gũtungata immediately. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũharũrũkagĩra andũ arĩa Ngai endete, Bartimaeus ahingũrwo maitho ambĩrĩirie kwanĩrĩra hau. Andũ aku a tene wahonia mambagĩrĩria kwanĩrĩra hau, ona ũyũ nĩ ambĩrĩrie kwanĩrĩra haha na kuga Jesu nĩ mwathani, na nderekeria iheo cia roho mũtheru iria irĩmũtongoragia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagaya ũthĩnjĩri nderekeria na kũrĩ we, ndoiga nĩ mũrathime thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, na ithuothe tũmũwerokamu mũno nĩ tondũ nĩ mbeũ ya Ngai ya kĩgongona gĩkĩ. Na andũ aya nĩ ndĩrĩa mandĩkaga handũ ta nyandĩkĩra mũndũ ũcio Anton Alfred, nĩ tondũ twarĩkia no nginya ndĩmũbuate na hũrĩre na namba yake ya thimũ. Nĩ ngatho mũno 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 andũ othe, Ngai amũrathime nĩ tondũ ndona twĩ hamwe na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndĩrenda tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nĩ tũgũthoma, nĩ tũrauga no wende kũmenya rwĩmbo rũu niĩ nĩ namba cigana, nĩ tũkũrora ingĩanga nĩ tondũ wa gũkorwo ciĩkĩre, nĩ tũkũrora no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tũrorete kũrĩkia ũhoro wa magongona marĩa mũthamaki Daudi arutire, marĩa mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kũruta mahinda marĩa bũrũri wagĩa na thĩna, mahinda marĩa kwagĩa thĩna. Nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno, tũraigua mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa amenyire nĩ eka ũndũ wa ũkĩgu, nĩ kũhera aherire mehia make, nĩ gũtigana atiganire na waganu wake, akĩgarũrũkĩra Ngai wa igũrũ, na agarũrũkĩra Ngai ũyũ, thĩna ũrĩa werekeirio Isiraeli, Ngai akĩaga kũnina Isiraeli, ona akorwo mũrimũ ũyũ nĩ wahutahutĩtie anake, ona akorwo nĩ wahutahutĩtie athuri, na mũraika no eharĩrĩirie gũthiĩ na mbere, tondũ maandĩko maratwĩrire atĩa? Atĩ mũraika aikarĩte gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, etereire aigue matua ma Daudi. No matua ma Daudi kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai wetagwo Gadi, matua ma Daudi gatagatĩ-inĩ gake na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, matua maya magĩkenia Ngai. Ngai nĩwe wathire mũraika akĩmwĩra cokia rũhiũ njora, tondũ Ngai nĩamũkĩrire igongona rĩa Daudi, tondũ Ngai nĩamũkĩrire igongona rĩa mũthamaki David, na rĩamũkĩra-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩkuũ gĩgĩthira. Ũguo nĩguo tũrera athamaki aitũ, nĩguo tũrera atongoria aitũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na keheri-inĩ, mũtue matua mega na marũmu ma gũcokanĩrĩria andũ a Ngai, nĩgetha mũhere na mumbũre mehia manyu, ũrĩa mwĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu toguo maandĩko maroiga muge nĩ mwahera, ũrĩa mwĩkĩte ũndũ mũtekũmenya mwĩre Ngai twekire ũguo tũtekũmenya, magongona marĩa mũrutĩte matekũgocithia Ngai wa Isiraeli, mwĩre Ngai tũtioĩ atĩ magongona maya nĩ ma Kalidei, atĩ magongona maya nĩ ma Ahumenayo, atĩ magongona maya matariĩ ta ma Farisai na andĩki marũa. No Ngai ũyũ nĩ ngũmũgoca tondũ mũndũ ũgwĩtwo David agarũrũkĩra Ngai, bũrũri wake ũrahonoka. Mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ aku, tondũ andũ aya mangĩthira na mangĩninwo, onawe nĩ ũkwaga kĩndũ gĩa gwatha, nĩ ũkwaga bũrũri wa gũthamaka. Na tondũ wĩ mwĩtigĩri Ngai na wĩ mwĩnyihĩria Ngai, gĩa keheri na Ngai ũyũ, ũthiĩ keheri-inĩ na Ngai wa Isiraeli, tondũ Gadi nĩ kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire maratigana na mũndũ ũgwĩtwo David. Ũnabii ũrathengio, ũthĩnjĩri ũrathengio, haratigwo Daudi na Ngai. Daudi aragĩa kĩrĩko na Ngai ategũthikĩrĩria kuma kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũgwĩtwo Gadi, ategũthikĩrĩria kuma kwĩ mũnabii. Ngai. Ngai arathengia mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Gadi, arathengia mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũgwĩtwo Gadi, ũyũ wonagĩra Daudi maũndũ. No ihinda rĩrakinya, ihinda rĩrakinya harakorwo nĩ Dani, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Ngai. Gĩa keheri, thiĩ keheri-inĩ, wĩre Ngai akũhonokerie bũrũri waku, wĩre Ngai akũhonokerie rũrĩrĩ rwaku, nĩgetha ihinda rĩkinye Ngai ahonokie rũrĩrĩ rwitũ, Ngai ahonokie bũrũri ũyũ, nĩgetha maũndũ manene mekĩke. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ maheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga mũthĩnjĩri Ngai waku kando, nĩ ihinda rĩa kũiga arĩa makuonagĩra maũndũ kando, ũtigwo ũkĩdeal na Ngai wa igũrũ, tondũ Daudi arakinyire handũ gatagatĩ-inĩ gake karatigwo we na Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Gadi arathenga, ũrĩa ũmuonagĩra maũndũ, andũ arĩa mamũrathagĩra marathenga, andũ arĩa mamũhoyagĩra marathenga. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aratigwo arũngiĩ na Ngai wake, na ararutĩra Jehova Ngai igongona. Bũrũri wa Isiraeli ũrahonoka, bũrũri wa Isiraeli mũthiro ũrathengio, mũrimũ ũrathengio, na nĩ mũrimũ ũrarĩ mũru mũno, tondũ ithaa rĩmwe kũrakuaga anake a gũcomora hiũ njora, anake 70,000, atumia nao magakua, athuri nao magakua. Andũ arĩa mena hinya nĩo Ngai arambĩte kũnina, na nĩo Ngai arambĩte gũthengia. Andũ arĩa mangĩtũmwo na matũmĩke, andũ arĩa mangĩthiĩ ita kũngiuma ũru, andũ arĩa mangĩrigicĩria mĩhaka ya bũrũri witũ wa Kenya, acio nĩo Ngai ambire kũnina thĩinĩ wa ibuku rĩa, thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake. Nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩroiga, akĩamba makĩamba magĩthira. Daudi akĩnyitwo nĩ guoya, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria Ngai, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai. Na Ngai ahoywo nĩ Daudi, Ngai ũyũ nĩ araiguire na arathikĩrĩria, tondũ ngoro ya mũthamaki, nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai nĩ amĩathagĩrĩria o ĩke o ũrĩa ekwenda. Daudi ngoro yake ĩrathecwo, ĩraigua ĩna ruo mũno, aracakaĩra athuri a bũrũri wake, aracakaĩra atumia a bũrũri wake, aroiga ĩhĩ, andũ aya matigũthira rĩngĩ, na niĩ ndikũruta magongona mohoi wa mĩhianano, andũ aya matigũkua rĩngĩ, niĩ nĩ niĩ nguoya mũrigo wakwa, niĩ nĩ niĩ ngũkua mũrigo ũyũ ndĩ mũthamaki, nĩgetha bũrũri wakwa ũhonoke, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũtige gũthira. Nĩ ngwenda ũndirikanie harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ tũrathomire thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21, tũrathiĩ na mbere ũguo nginya tũrarĩkia. Tũracoka ningĩ tũroka thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24, na ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkaringana mũno na ũkanyitana mũno, na Ngai akahotana ũndũ-inĩ ũyũ mũno twĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Ũguo ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nyenda ũndirikanie harĩa tũrakinyire, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio, na tũtanakinya hau rĩ, tũtanakinya hau rĩ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ harĩa tũrakinyirie ũkĩndirikania rĩ, no nyende gũkwĩra o ũndũ ũmwe. Hotithiai, tondũ mũrĩ andũ a Ngai, mũthamaki gũtua matua ma kũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli. Tũkũmũhotithia na njĩra ĩrĩkũ? Kũmũnyitĩrĩra moko na mahoya, gũthiĩ keheri-inĩ na kwĩra Ngai ririkana mũthamaki witũ, gũthiĩ keheri-inĩ na kwĩra Ngai ririkana leaders aitũ, gũthiĩ keheri-inĩ na kũnyitĩrĩra moko make, na ti mothĩnjĩri, haha ũnyite nĩ moko ma ũthamaki, tondũ mũgambo wa mũthamaki nĩ ũkũiguĩka thĩ yothe, nĩ ũkũiguĩka bũrũri wĩ wothe, nĩgetha Ngai atũthikĩrĩrie na atwĩke maũndũ mega. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũguo, na nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ egũtũhonokia. Ndirona mũndũ ũrandirikania harĩa kũrĩa tũrakinyĩte, na nĩgetha tũmenye kana andũ tũrĩ o hamwe, ndigakorwo ndĩreyarĩria ndĩ nyiki. Ngai akũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ehe, Ani J, nĩ weka wega nĩ gũcokia. Tũrathomire thĩinĩ wa 2 Samuel 24 verse 1 up to 8, na rĩu ndorete nĩ 18, tũrakinyire 18, nĩ 18. Ngai akũrathime mũno, Ani J, na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona, nĩ ndona andũ nĩ mareharĩria gũcokia, nĩ mareharĩria kuga nĩ ha, na no nyende kũmenya kana hihi wanekora wĩ hatĩka-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ twaririe nao mũno mũthenya wa ũmũthĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya magongona ma ũhoi wa mĩhianano, na wĩkorete wĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke maũndũ mega. Maandĩko moigaga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani? Ndiũĩ kana nĩ ndĩrakĩhĩtia kana hihi nĩrĩo. Ta huũria na niĩ tũtanaingĩra hau. Ũhoro-inĩ wa gũcokerithia maathani 13, sorry, ti mĩrongo, anga nĩ njĩkĩte atĩ mũno na mĩrongo. Gũcokerithia maathani 13, na tũtigũthoma yothe, tũgũthoma o kamũraini karĩa ndĩrenda ũnyite, no no wambĩrĩrie hau kamũraini ka mbere ũthome wega, nĩ ũkũ understand ũhoro ũcio, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahoithĩtio mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makorete me igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, na angĩ nĩ mehĩtaga makoiga nĩ mũrũ wa maitũ wandwarire, nĩ mũrata wakwa wandwarire, nĩ my brother wandwarire. No kiugo kĩroiga atĩa ũhoro wa gũtwarwo ũgo-inĩ? Kiugo kĩroiga atĩa ũhoro-inĩ wa kũrutĩrwo magongona macio matakenagia Ngai? Tareke ũthome na niĩ thĩinĩ wa Deuteronomy chapter number 13 verse 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega: mũrũ wa nyũkwa cono, ũcio nĩ mũrũ wa nyũkwa piũ ũrĩa mũciaranĩirwo, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno, haha ũnyite mũno no kururĩrĩ, mũtumia ũcio waku wendete mũno, ona kana mũrataguo ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake, ũcio ugaga niĩ ng'ania ndirĩ ũndũ wakwa atoĩ, ndimũhithaga ũndũ ona ũrĩkũ, mũrata ũcio nĩwe ũraheo ũhoro na wake, angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ, kururĩra, nĩ tũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe, o iria ũtamenyete ũhoro wacio we mwene kana mathoguo. Kamũraini ka 7: o ngai cia ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie, ona ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩrĩirie kana igakũraihĩrĩria kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo rĩ, ta thikĩrĩria, ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake kana ũmũthikĩrĩrie, ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha, kana ũmũcaĩre, kana ũmũhithĩrĩre. Tondũ andũ aingĩ magĩũka deliverance matwĩraga twatwarirwo nĩ mami, ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa, ndarutĩirwo magongona maya nĩ mũthuri mũna, ndarutĩirwo magongona maya nĩ mũtumia mũna. Ũgĩtwarwo nĩ mũrata waku nĩgetha ũkarutĩrwo magongona, na nĩ tũrenda kũmenya nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta, nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nginya mũrũ wa nyũkwa cono ũcio mũciaranĩirwo kuma nda ĩmwe, mwarĩ wa nyũkwa cono ũcio mũciaranĩirwo kuma nda ĩmwe, ona kana mwana waku wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, ona kana mũrataguo ũcio mumĩranĩtie ngoro nake, ona kana thoguo kana nyũkwa, mangĩgakũnyita makwĩre nĩ tũthiĩ tũkahoe ngai ng'eni, nĩ tũthiĩ tũkahoe ngai ngai cia mbari, ngai ũtamenyete ũhoro wacio wega, ona ngai mathoguo matoĩ ũhoro wacio, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio angĩgakwĩra mumagare mũthiĩ mũkahoe mĩhianano, mũthiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, mũthiĩ magongona mataragocithia Ngai wa Isiraeli marĩa mararutwo mahinda maya, nĩ tondũ wa andũ gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ ngai, nĩ tondũ wa andũ kwenda gwĩtongia na magongona mogo na ũragũri, angĩgakwĩra mũthiĩ ũkarega, maandĩko maroiga ndũkanetĩkĩre na ndũkanamũthikĩrĩrie na ndũkanareke ona ritho rĩaku rĩmũrũthĩrĩrie rĩmuone, kana gũtũ gwaku gũtuĩke gwa kũmũthikĩrĩria. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndoiga Deuteronomy 13, Deuteronomy 13 verse 6, Deuteronomy 13 verse 6. Twambĩrĩria hau, na Ngai akũrathime mũno. Gũcokerithia maathani, na gĩthweri njiguaga ĩgĩtwo Kumbukumbu la Torati, okorwo ndirakĩhĩtia mũno. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 13 kamũraini ga 6, na nĩ ngũcokera nĩgetha ũnyite atĩrĩrĩ: mũrũ wa nyũkwa cono, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno, ona kana mũrataguo ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake, angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe, o iria ũtamenyete ũhoro wacio we mwene kana mathoguo. Kamũraini ka 7: o ngai cia ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie, ona ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩrĩirie kana igakũraihĩrĩria kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo rĩ, ehe, maandĩko makoiga atĩ kamũraini ga 8, ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake, ndũkanathikĩrĩrie mũndũ ũcio ne mũrataguo, na ndũkanamũtue mũrata ũcio ũrenda mwambararie kĩgongona kĩa ngai ng'eni. Ndũkanathikĩrĩrie ũhoro ũcio wake, ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake, ona kana ũmũthikĩrĩrie, ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha. Nĩ ũmũkũrĩre ritho na ũmwĩre, we nĩ ndamenya wĩ mũrogi, we nĩ ndamenya wĩ mũhoi wa mĩhianano, na ritho rĩrĩ rĩtigũkũiguĩrĩra tha. Nĩ ngũkwanĩrĩra na nĩ ngwaria ũhoro waku, njuge we nĩwe ũrogete itũra rĩrĩ, njuge we nĩwe ũthũkĩtie na kĩene, na njuge we nĩwe ũthũkĩtie airĩtu ene, we nĩwe ũthũkagia mĩciĩ yene. Ũgo wa gũkĩgia thuri ũgĩragwo gwaku mũciĩ. Ũmwĩre ũmũkũrĩire maitho, nĩ ndĩramenya nĩ ũthimaga kaũgo ga ciringi 50 gagatwarwo kanitha-inĩ nĩgetha kanitha ĩrũgame. Mũkũrĩre maitho no mwĩre, we nĩ njũĩ nĩ ũgayaga kaigana rĩa 50 nĩgetha kanitha waku ũiyũre andũ, nĩ njũĩ nĩ ũgayaga ka 50 kũringana na hinya waku nĩgetha kĩbete kĩhoerwo. Mwĩre nĩ ndakuona na nĩ ndagũtaũkwo, ona angĩgakorwo e mũrũ wa nyũkwa, ona angĩgakorwo e mwarĩ wa nyũkwa, ona angĩgakorwo e mũrata. Na maandĩko nĩ mega to gũtirĩ hĩndĩ mehĩngĩcaga atĩ mũrata no kerwo nĩ mũrata rĩrĩ, to ti arata othe arata ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake. Nĩ atĩ ũkĩhithĩtwo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ atĩ ũhithĩtwo, nĩ atĩ ũterĩtwo, ũkerwo ndũkanamũthikĩrĩrie ona ndũkanamũrore mũndũ ũcio ũrenda gũkũingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mũndũ ũcio ũrenda gũkũrutĩra magongona mogo na ũragũri, ndũkanae kũmũthikĩrĩria ona atĩa. Mũndũ wanakwĩra ikamba-inĩ nĩkuo ũgo wagĩrĩire, rehe CD ciaku ngacihoithĩrie nĩgetha ũhiti kũhiti, rehe rwĩmbo rwaku ngarũhoithĩrie, na ũrehe mbũri ya igongona, na ũrehe ngũkũ njirũ na njerũ. Ndũkanetĩkĩre mũrata ta ũcio, menya nĩ mũhoi wa ngoma na nĩ mũragani. Angĩkorwo wanatwarwo nĩgetha Bibilia ihoerwo, nĩgetha tũtambaya tũtũ tũhoerwo, atĩ twaina rwĩmbo bendera yake Yesu sasa inatembe, andũ atĩ makagwa, ĩhĩ, ndũkanetĩkĩre na ndũkanamũthikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũrĩ ũhoro-inĩ wa magongona, tareke tũcokere kamũraini ga kanana. Ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake kana ũmũthikĩrĩrie, ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha, kana ũmũcaĩre kana ũmũhithĩrĩre. Ndũkae kũmũhithĩrĩra kũrĩ andũ, ũbatiĩ kũmugĩrĩria, ũbatiĩ kũmwanĩrĩra, tondũ wamũhithĩrĩra nĩ ekũhĩngĩca andũ aingĩ mũno. Nĩ ũbatiĩ nĩ uge na nyina wa ng'ania nĩwe ũrandwara gogo-inĩ, nĩwe ũĩ ũgo wa gũkĩgia thuri na wa kũraga thuri kũrĩa umaga, ũguo mũmwĩhũge, tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Ndũkae kũmũhithĩrĩra kana ũmũhithĩrĩre, mwanĩrĩre mũno na thauti nene, na wenda kamero nĩ ngũkũhe gĩcagi-inĩ gĩaku, ũke ũnjĩre ndĩrenda gũthiĩ kwanĩrĩra mũtumia mũrogi, ndĩrenda gũthiĩ kwanĩrĩra mũtumia ũratwara andũ ũrogi-inĩ, kana mũthuri ũraruta magongona matagĩrĩire. Mũndũ ũcio ũrerwo wĩtigithũkanie nake, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakamũraga, guoko gwaku nĩkuo gũkamwambia mũtĩ kũmũrage, na thutha wa ũguo acokererwo nĩ moko ma andũ acio angĩ othe, ũkĩmũhũre na mahiga nyuguto nĩguo akue, nĩ gũkorwo nĩ ageretie gũkũgucĩrĩria. Nĩwaigua? Nĩ gũkorwo nĩ ageretie gũkũgucĩrĩria ũtigane na Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Nao Aisiraeli othe nĩ makaigua ũhoro ũcio, nĩ makaigua ũhoro ũcio magĩtigĩre na maticoke gwĩka ũndũ wa waganu ta ũcio thĩinĩ wanyu ona rĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũndũ ũcio ithuĩ mahinda marĩa tũrĩ ti kũmũraga tũkũmũraga, no nĩ kũmugĩrĩria tũmwerekeirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmwerekeirie hinya-inĩ wa Jesu Kristo, na tũmwĩre agarũrũkĩre Ngai ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa magongona marĩa manarutwo methithi, marĩa manekwo mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa manekwo makanitha-inĩ, marĩa manekwo bũrũri-inĩ, twĩroreire na maitho maitũ na tũgakira, no nĩ magongona mohoi wa mĩhianano. Na kwaya gũkorwo magongona maya nĩmo matũmĩte Ngai arakare, magongona maya nĩmo maratũma hinya wa Ngai wage. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre, Ngai ũyũ nĩ atũteithie na atũririkane, tondũ igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩratũmire mũrimũ ũthire bũrũri-inĩ wa Isiraeli, rĩratũma anake matige gũkua. Na nĩkĩo tũracokia ũhoro ũyũ kũrĩ anene aitũ, kũrĩ athamaki aitũ, mecokie ngoro ndundu, mete Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩgetha mahe divine direction ũrĩa megwĩka na ũrĩa mekũmũthaitha. Tondũ Daudi nĩ kũnyiha aranyihire, Daudi nĩ gũkĩrĩria arokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki na arehumba Arehumba nguo ya, igo, ya ikũnia, arehumba nguo ĩ thithi, nguo ĩ gĩko, nguo hunyũku, tondũ aronire gĩthii gĩa ũthamaki gĩtimwagĩrĩire, andũ ake magĩkuaga. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtimwagĩrĩire, atumia makĩhatagĩrĩrio, tũburi tũkĩenjagwo, mocarĩ ikĩihũraga. Arona ndarĩ ũndũ areka, arona no arahũkirio ũthamaki-inĩ, ehumbe nguo ya ikũnia nĩgetha athaithe Jehova Jire, Ngai ũyũ ũthaithagwo na agathaithĩka, Ngai ũyũ ũhoyagwo na akaigua, na Ngai ũyũ nĩ araiguire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18, nĩ ũndũ wa harĩa tũragĩkinyĩtie. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. Mũndũ ũyũ nake nĩ agarũrĩrwo rĩtwa, na harĩa nĩ ũkũndirikania aretagwo atĩa harĩa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa mbere 21. Haha aretwo Arauna Mũjebusi, na harĩa kĩambĩrĩria maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa mbere 21 rĩ, aretagwo atĩa? Nĩ ngwenda tũtwarane hamwe. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova aathanĩte. Daudi akĩambata o ta ũguo Jehova arĩtie kũgerera kanua-inĩ ka ndungata ĩno yake yetagwo Gadi, kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ wamuonagĩra maũndũ. Daudi akĩambata nĩgetha athiĩ agakĩre Jehova kĩgongona, na agĩthiĩ o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ ũyũ wetagwo Arauna Mũjebusi. Agĩakĩambata agĩkinya kuo, tondũ Gadi nĩathanire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩeharĩrĩria gũthiĩ gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, no araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ? Araka kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ? Arenda kũrĩhĩra thogora kĩgongona gĩkĩ, arenda kũruta igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ mũru ũrĩa ũrekereirio Isiraeli, nĩ tondũ wa mũthiro ũrĩa ũrekereirio Isiraeli. Na Ngai nĩ amwĩrĩte athure maũndũ matatũ kũhĩtũkĩra kanua-inĩ ka mũraika wake. Ũhoro ũcio werekeirie kũrĩ mũnabii Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. No Gadi, ririkana, ndongereire ũndũ ona ndarutarutire, athire akĩmwĩra direct, na ndathire kũmũhe ng'ano. Nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ, ta ũrĩa ithuĩ tũngĩtũmwo kũrĩ athamaki, tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mathĩna maitũ, tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mĩrigo ya ciana citũ. Gadi athire direct akĩmwĩra, ndoka kũrĩ o mũthamaki, na ndoka gũkwĩra ndũmĩtwo nĩ Jehova Jire ũthure maũndũ matatũ marĩa ũkwenda marehithĩrio bũrũri-inĩ ũyũ waku nĩ tondũ wa ũremi waku na nĩ tondũ wa waganu waku. Nake Daudi akĩhingũka maitho ma kĩroho. Ahingũka maitho ma kĩroho, na nĩ tũreria ũhoro wa maitho maya ma kĩroho, ahingũka maitho ma kĩroho agĩtuĩkanĩria thĩna ũrĩa arĩ naguo, akĩrũthĩrĩria, akĩona thĩna ũcio nĩ ũkũneneha mũno, akĩũhega, akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, akĩĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai wa Isiraeli, tondũ moko-inĩ ma andũ a thĩ maiyũrĩte ruo na mĩtangĩko mĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ka 19? Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova aathanĩte. Kamũraini ga 20, nake Arauna agĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau aarĩ. Arauna acũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata cia mũthamaki, nake akĩnyihia. Ndetĩkĩrire kũrũgama mũgũnda-inĩ ũyũ oige nĩ wakĩmenya mũgũnda ũyũ nĩ wakwa, mũgũnda ũyũ nĩ wamenya nĩguo ngĩrorete kũhe mũthamaki, atĩ nginya nĩ arenda kũigua ũrĩa maroiga. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, ona ingĩnengera mũthamaki wa bũrũri mũgũnda kana heane mũgũnda kanitha-inĩ, nĩ ngũikara hau thikĩrĩrie ũrĩa bishop mararia na thimũ, nĩ ngũikara hau thikĩrĩrie andũ arĩa me hau arĩa ndĩranengera mũgũnda na thimũ, nĩ tondũ wa matũ ma njukũ, nĩ tondũ wa maitho ma ngũrũ, nĩ tondũ wa ngoro ya ũhinga. Nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maya moneke. Andũ aya magĩthengerera na magĩthenga, makĩmenya nĩ tũkwehera hau nĩgetha ũndũ ũyũ ũrĩa Ngai arenda gwĩka, ũndũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo David acirĩire gwĩka, eke na ũkinyanĩre, na Ngai witũ aroheo ũgoci. Nake Arauna akiuma na nja, akĩinamĩrĩra mũthamaki, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Mũthamaki ũyũ Arauna akĩnyihĩria mũthamaki, akĩmũinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Arauna akĩũria mũthamaki kĩũria. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma, nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ, niĩ ndungata yaku? Akĩũria kĩũria, nake Daudi nĩ ekũmũcokeria. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, nĩ kwenda ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Amen. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũma kiugo gĩake kĩiguĩke na kĩrũmĩrĩrwo, mũgambo ũyũ wake ũiguo na ũrũmĩrĩrwo, tondũ Daudi nĩ gũcokeria acokeirie Arauna Mũjebusi. Ona Arauna Mũjebusi amũthengerera akĩmũria, nĩkĩ gĩgũtũma ũnjerere nginya ona ũtakĩrĩ na appointment? Nĩkĩ gĩgũtũma ũke mũgũnda-inĩ ũyũ wakwa? Daudi agĩcokia na ũhoreri, ona e mũthamaki, na ndegũthire gĩthũri tondũ nĩ mũthamaki. Arauna Mũjebusi ndegũthire gĩthũri nĩ tondũ mũgũnda nĩ wake. Amwĩrire, nĩ kwenda ngwenda gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, nĩgetha mũthiro ũyũ ũrekereirio bũrũri wa Isiraeli, nĩgetha thĩna ũyũ ũrekereirio bũrũri-inĩ ũyũ ũtuĩke wa gũthira, na nĩgetha mũrimũ ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ, nĩgetha mũrimũ ũyũ weherio na ũthire biũ. Na mũrimũ ũyũ warekereirio nĩ tondũ wa waganu wa mũthamaki Daudi. Athamaki managana magatũma andũ ao maherithio. Athamaki maneka maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai, bũrũri wothe ũgacaba na ũgakua mũrigo mũritũ mũno. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa Daudi, tondũ mahinda marĩa akuire mũrigo wa bũrũri wake, kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũrimũ ũyũ ũkĩrigĩrĩrio, akĩĩrutanĩria mũno na akĩhera mũno na agĩthaitha Ngai mũno, akĩaũra nguo ciake cia ũthamaki iria amenyerete kwĩhumba, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, agĩkaĩra Ngai wa igũrũ, nake Ngai akĩmũigua. Ngai ũyũ akĩmũthikĩrĩria, Ngai ũyũ akĩmwamũkĩria. No ririkana, ona Ngai aigua, mũraike harĩa gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, tondũ gũtirĩ kũrarekererio order ĩngĩ ya atige kũninana. Na ti Daudi wathanĩte kũninanwo, nĩ Ngai wathanĩte kũninanwo. Mũraika ndangĩacokirie rũhiũ njora. Ngai atagĩte na ngwatanĩro njega na Daudi, kana Daudi atagĩte na ngwatanĩro njega na Ngai? No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Second Samuel chapter 24, second Samuel chapter 24 verse 22: Nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩ, "Mwathi wakwa mũthamaki nĩ akĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire." Ehe. Rĩtwa rĩa gĩtĩo, mwathi wakwa mũthamaki, mũnene wakwa nĩ akĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Ehe. Nĩ aheo indo cia kũruta igongona nĩ Arauna Mũjebusi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, b atĩrĩrĩ, 22b, atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Nĩ anengerwo indo icio ciothe. No ririkane, no tũrathomete harĩa First Chronicles chapter 21, nĩ gũkindĩra tũrakindĩra ũhoro ũyũ. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩni ga 23: Indo icio ciothe, mũthamaki ũyũ rĩ, niĩ Arauna nĩ ndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ, "Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra," na akĩmwathĩrĩria kĩrathimo, na nĩ amũhe indo cia goro mũno, amũhe gĩthaka, amũhe indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona, amũhe ngũ. Aheana na ngoro yake yothe. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Arauna Mũjebusi ararĩ mũndũ ũmwe warĩ atana, tondũ onake nĩ aronaga thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio, nĩ aronaga mũthiro ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mũthamaki hihi nĩ egwĩtĩkĩra indo ici aheo? Na tondũ nĩ arenda ngwatanĩro yake na Ngai rĩ, na ũmenya harĩa nĩ ekwĩrĩtwo nĩ Gadi. Gadi ndathaithaga mũthamaki, amwĩre na wĩcirie mũno, mũthamaki, ũkĩaria ũrĩa ũkwaria wĩcirie mũno. Ũguo na haha Daudi nĩ arabatara kũhũthĩra hakiri, nĩ arabatara gwĩciria mũno, nĩ arabatara ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha ndakae kũgwa kĩgerio, ndagakorwo aigĩtwo kĩgeranio-inĩ haha etĩkĩre kũheo indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona, Ngai ũyũ arege igongona rĩrĩ nĩ tondũ indo ici nĩ cia kũheo. Mũraika erwo thiĩ na mbere na wĩra. Ũguo mũthamaki, tondũ nĩ erĩtwo ecirie, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra ũũgĩ wa Ngai na ũũgĩ wa ũthamaki, tondũ nĩ kũrĩ ũũgĩ wa ũthamaki. Wona mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona arĩa mathumaga mũthamaki ndĩmacayagĩra mũno, tondũ mũthamaki ti mũkĩgu. Aheagwo gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa ũũgĩ wa ũthamaki. Nĩ kũrĩ na ũũgĩ wa ũthamaki, nĩ kũrĩ na ũũgĩ wa ũthĩnjĩri, nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩa mekaga. Naguo ũũgĩ wa ũthamaki ũkĩrekererio meciria-inĩ ma Daudi, agĩtua matua mega ma kwaga kuoya indo ici cia kũheo, tondũ kwaga gũkorwo arĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. No ũtũũre ũgĩcokeraga mĩaka mĩingĩ, na ihinda rĩa gũgĩcokera nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na mũndũ nĩ aterethangaga. Daudi, na tondũ nĩ erĩtwo ecirie, akĩciria kĩ mũthamaki, agĩciria kĩ mũndũ njamba, akĩmenya ndikuoya indo ici. cia mũthuri ũyũ, ona hete gĩthaka, ona hete ngũ, ona hete indo nyingĩ, ndikuoya indo cia mũthuri ũyũ. Maandĩko makoiga atĩa? Na kamũraini ga 20 ga 24, nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ, aca, na kwanja nĩ aca ya capital letter, no rĩrĩ, ta thikĩrĩria, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Oigire ekũgũra na market price, ekũgũra na ũrĩa gĩthaka kĩroima mahinda macio, ekũgũra rũkũ rwa gũcinĩra Jehova Ngai igongona na ũrĩa rũkũ rũroima thoko ihinda-inĩ rĩu. Andũ arĩa makoragwo makĩrorera mũno maũndũ-inĩ ma media nĩ maigua kũndũ kũrathomwo ũhoro wa thoko, ũkaigua gwĩtuĩka mbembe iroima, mboco iroima, gĩtũngũrũ kĩroima. No taguo nake Daudi oigire, akiuga nĩ ngũkũrĩha, nĩ ngũkũnengera indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ o nakĩ ndĩrĩrutĩire thogora. Aha, ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano, amen, ona ndegwa icio, na cekeri 50 cia betha. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka kũrutĩra Jehova mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano. Haha ũnyite mũno ũhoro wa magongona ma ũiguano, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, reke ũhoro wamo gũtongoragie, ũtuĩke gĩthima kĩenje nĩ roho, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ũhoro wa roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ũhoro wa roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, reke ũhoro wamo ũtongoragie, ũtuĩke Gĩtuĩke gĩthima kĩenje nĩ roho mbere nĩ kũgwatĩria ngaraiyĩire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩirwo. Daudi amenya nĩ muoyo wetĩirwo, akĩmenya nĩ ngũcarenda maũndũ mothe. Daudi amenya nĩ ekwenda kũhonokia kĩrĩndĩ gĩake, akĩmenya nĩ ekwĩyaũra nguo ya ũthamaki na nĩ ekũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Makĩgĩa na conversation between we na mũndũ ũyũ gwĩtwo Arauna Mũjebuthi, akĩmwĩra nĩ ndakũhe, nake ũyũ akĩrega. Na ndĩramwĩra korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ tũheo nĩ kwamũkĩra tũkenete mũno, tukiuga nĩ tuonete mwathani na Ngai nĩ atũririkanĩte. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa Daudi kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, agĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona handũ arĩhĩire thogora. Nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ nginya ona rũkũ rwa gũcina igongona Daudi nĩ arũrĩhĩire thogora, tondũ nginya ona kamũguĩ ga gwakia mwaki ũcio Daudi nĩ akarĩhĩire thogora, nginya ona harĩa enjire marima ma gwaka itugĩ cia gũcuria nyama cia njino Daudi nĩ aharĩhĩire thogora. Ngai akĩona Daudi nĩ ohĩga, akĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra ihoya rĩa Daudi, rĩa kwamũkĩra igongona rĩa Daudi. Ngai nake agĩkania mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, akĩmwĩra cokia rũhiũ njora, nĩ tondũ nĩ njiguĩte mathaithana ma mũthuri ũyũ gwĩtwo Daudi, ma mũthamaki Daudi, ma mũndũ ndĩ ngoro-inĩ yake, ma mũndũ wenyihia. Magongona maitũ nĩ managa kwamũkĩrwo tondũ indo nyingĩ iria tũrutagĩra Jehova Ngai witũ igongona cikoragwo ci cia kũiya makambuni-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya thirikari-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya makaunti-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya na gũcora na kũhĩgĩrĩra ũhoro-inĩ wa wandĩki wa marĩthiti. No nĩ ngũhoya Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, ũyũ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩhĩra kĩndũ gĩothe thogora nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke. Magongona nĩ maingĩ mũno marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ tũkũhoya Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ atũhe roho wa ũũgĩ na wa ũtaũku, tũmenye kana nĩ magongona mogo, kana nĩ magongona moragũri, kana nĩ magongona ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene, nĩgetha tũmenye harĩa tũtereire makinya, nĩgetha tũmenye harĩa tũhĩtĩirie njĩra. Na twakorwo tũhĩtĩirie njĩra ũruti-inĩ wa magongona, twakorwo tũhĩtĩirie njĩra ũhoro-inĩ wa kũremera Ngai, andũ aitũ nĩ twĩtĩkĩrei kũgarũrũkĩra Ngai, nĩ twĩtĩkĩrei gũtungata Ngai ũyũ, nĩ twĩtĩkĩrei kũhũgũkĩra Ngai ũyũ, tũmwĩre nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ ithuĩ tugĩte gũtirĩ Ngai mũthenya barigici, mũthenya na ũtukũ, atheist makarũgama na makoiga gũtirĩ Ngai, na magekwo interview nĩ media houses, makoiga ĩ ũguo nĩguo gũtarĩ Ngai, ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai. Twakana Ngai ũyũ, gĩtĩ gĩa ũthamaki no kĩrona. Thĩinĩ wa waganu-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri, nĩ gũkana Ngai, tũkoiga gũtirĩ Ngai, Ngai akarakara, nĩ ekũmuonia ekuo, nĩ ekuonania ekuo, na nĩ arĩ hinya. Ithenya-inĩ rĩa kũruta magongona ma Ngai wa Isiraeli, tũkaruta magongona ma kũrĩa tũhũne na nda citũ, tũgacokia andũ a Ngai cianda-inĩ ngurumo-inĩ cia maheni, magathiĩ kũhakĩrwo tatha kuo atĩ nĩ igongona rĩa gũthĩnjĩra Ngai. Ngai ũyũ ndarabatara igongona rĩa tatha, Ngai ũyũ ndarabatara igongona rĩa thakame. Thakame ya mũriũ nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na ĩrathambia na ĩratheria. Nake Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroiga wĩra nĩ warĩka, na aroiga nĩ arĩkia ũrĩa arokĩte gwĩka. Ona akorwo nĩ araiguire ruo ndagĩka ya mũico harĩa mũtharaba-inĩ ararĩra Eloi Eloi lama sabakithani, nĩ kĩũria aroririe Ngai, Ngai wakwa, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ti kuga Ngai ndaraiguĩte, nĩ araiguire, na Ngai nĩ angĩraharũkire ndagĩka ĩyo, no ndangĩrokire atarĩkĩtie wĩra, tondũ kĩrĩko kĩarĩ arĩkia kũmethũra tũtembe ka mũico nĩ kũmethũrĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha thakame yake ĩrute wĩra nginya mũico wa mahinda. Ngai ũyũ arotũteithia na atwĩke maũndũ manene. Ngai ũyũ arotũririkana tume ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tume ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tume roho-inĩ wa masturbation, roho-inĩ wa pornography, tume mawaganu-inĩ mothe, twĩre Ngai nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Bũrũri ũyũ atumia nĩ moragĩte athuri, athuri nĩ moragĩte atumia, ciana nĩ ciũragĩtwo nĩ maithe na manyina, manyina nĩ moragĩte ciana. Ngai ũyũ atũteithie na atũririkane, bũrũri ũyũ nĩ Nĩ ũhoetwo mĩhianano, mĩhianano nĩ ĩcurĩtio mataũni-inĩ na ĩgatuĩka atĩ nĩ ya kĩririkano kĩa maũndũ marĩa manekwo bũrũri-inĩ. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre, twĩtigithũkanie na mĩhianano ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ, twĩtigithũkanie na hinya wa ndaimono ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha tũtungate Ngai. Na twahoya Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtwamũkĩria twakaya. Ngai ũyũ nĩ egũtũthikĩrĩria na nĩ egũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igongona nĩ rĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta? Nĩ rĩa Ngai wa Isiraeli kana nĩ rĩa Akalidei? Nĩ rĩa mbũri kana nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo? Itua nĩ rĩaku. Ũgĩtua itua rĩa magongona marĩa ũbatiĩ. Nĩ njũĩ mwanarutĩrwo magongona me thithi, mwanarutĩrwo magongona me ruo, angĩ ao manakararwo, atumia meragwo no gũkararwo tu, o gũkararwo tu no kaũndũ kanini. Thakame ĩyo ndĩngĩkũra bũrũri. Thakame ĩrĩa ĩrakũra bũrũri nĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũndũ wĩ matũ ma kũigua aigue ũrĩa ndoiga, na nĩ niĩ ndoiga. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai mathirwo nĩ guoya, andũ a Ngai mage guoya, mari ũrĩa kiuria mari ũrĩa kiugo gĩtariĩ. Tũrũĩrĩre Ngai witũ, nao andũ acio marũĩrĩre ngai ciao, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. O ta ũrĩa Elija agire gwĩtigĩra anabii a ngai cia Baali, akĩmera mũikare mwena ũrĩa na niĩ njikare mwena ũyũ, kĩgongona gĩgĩakwo kĩiganaine kĩa Ngai wa Isiraeli na kĩa ngai cia Baali. No mwaki nĩ woimire igũrũ ũgĩcina kĩgongona igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ kĩa Elija. No nĩ ngũgoca Ngai ũyũ, tondũ anabii acio a Baali gũtirĩ ũrakinyirie matukũ atakuĩte na atoragĩtwo nĩ Ngai. Nĩ wega kũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli, na tũtige kũhĩtithia atongoria, tũtige kũhĩtithia thamaki tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũtige kũhĩtithia leaders aitũ. Nĩ tũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Akorwo Ngai nĩ mũrakaru, nĩ kwĩrwo Ngai nĩ mũrakaru, na arakarĩte rĩ, Ngai arakarĩte athaithagwo atĩa? Ngai arakarĩte ahoyagwo atĩa? Nĩ makinya marĩkũ makinyagwo? Nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ wehererio kĩng'ũki, bũrũri ũyũ wehererio mũrimũ. Ona akorwo guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ, nĩ ndĩramenya Ngai ũyũ nĩ watha, na Ngai ũyũ nĩ ekũhonokania, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhonokania. Atũhonokerie leaders aitũ arĩa tũthurĩte na wendo mũnene, arĩa me wabici-inĩ cia thirikari, arĩa me makambuni-inĩ manene, na arĩa marũgamĩte na ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa manathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩgetha mone itĩ cia magavana, nĩgetha mone itĩ cia maseneta. Ũgo ũcio wanyu nĩ mũthiru hinya, na nĩ tũkwagĩra itĩ icio cianyu gĩtĩo akorwo mwaingĩrire kuo na ũhoi wa mĩhianano, tondũ Ngai no nginya etwo Ngai, Jehova Jire no nginya etwo Jehova Jire. Ngai ũyũ no nginya agathĩrĩrio na hinya wake wonekane. Akorwo wabici ĩrĩa ũikaraga ũikaragĩra gĩtĩ kĩu gĩa CEO na ũhoi wa mĩhianano, ũkĩgeria kũgitĩra gĩtĩ kĩu ndũgatunywo nĩ arĩa me rungu rwaku, twagĩra gĩtĩ kĩu kĩene na twakĩagĩra gĩtĩo okorwo nĩ kĩũhoi wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akorwo kambuni ĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ũmĩhandĩte igũrũ rĩa ũgo na ũragũri na igũrũ-inĩ rĩa thakame ya ciana ciene, arĩa wandĩkaga wĩra no nginya gũkue mũndũ ũkĩruta magongona, Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, makambuni macio nĩ tũmagĩire kĩene. Ũka Ngai nĩgetha ũrute wĩra waku, ũka Ngai nĩgetha wĩyonanie, nĩgetha andũ aya mamenye wĩ Ngai, na guoko gwaku gũtikehere, rũhiũ rũrũ rũtigacoke njora matakumbũrĩte, na moige we nĩwe Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mĩhianano nĩ yagagĩtie thĩ ĩno, magongona nĩ magagĩtie bũrũri ũyũ, no Ngai ũka nĩgetha ũtherie na ũrute wĩra ũrĩa ũrenda kũruta. Arĩa mekũhũndũka moke njĩra-inĩ ciaku, Ngai mathikĩrĩrie no mamũkĩre makaya. Daudi nĩwe ũraganĩte na nĩwe ũrekĩte maũndũ me magigi, no ndũnaga kũmũthikĩrĩria, ndũnaga kũmwamũkĩria kaya, mũtinaga kwaranĩria nake, na ndũnaga gwatha mũraika acokie rũhiũ njora. Ũguo wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nyũmba cianakwo igakwo na ũhoi wa mĩhianano, atĩ nyũmba ĩgĩakwo ya ngoroba twendi no nginya gũkua andũ erĩ, mũndũ wa moko na bundi. Nĩ twaregana na mĩhianano ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame itũ nĩ ndũrũ, ciana citũ itiĩkua, athuri aitũ matiĩkua, atumia aitũ matiĩkua. Nĩ kwanyu gũgũkuo, tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokete mĩhianano, ona mũhoete caitani mũrĩ inyuiki. Ndarigicĩria andũ othe arĩa manjĩroreire na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũraigua mũgambo ũyũ nĩ aũigue, amenye Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũruti wa magongona marĩa marutĩtwo nginya thakame ya andũ, ta thakame ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pilato arutire ya nyamũ cia magongona, akĩmĩtukania na thakame ya andũ, thĩinĩ wa Luka 12 Ngai ũyũ nĩ eringwo nĩ tha agitĩre ciana citũ, agitĩre atumia aitũ, agitĩre athuri aitũ. Na rĩrĩ Ngai wa kĩgongona wĩgocithie ũrĩa ũkwenda kwĩgocithia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, ndakũneneia nĩ tondũ wa hinya waku Mũthamaki. Ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. Nĩ tũgarũrũkĩte tũgacoka njĩra-inĩ ciaku, ndũkae gũtũũria ũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa magarũrũkĩte na arĩa megũka njĩra-inĩ ciaku makũhoya mahe, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, moria kĩũria macokerie, magũthaitha thaithĩka nĩ tondũ nĩguo ũrenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũthiĩ na mbere na kumbũra njuge Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ gũgĩkĩa thaa 9 twĩ hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mwĩ hamwe na Bishop John Githire. Na please mũririkane mũno mũno gũ subscribe channel yakwa ya Bishop John Githire. Wĩtĩkĩre gũ subscribe, nĩ ndĩrakũbatara ũ subscribe na no ũtungata ũgũkorwo ũgĩtungata, no kwĩhotha ũgũkorwo ũkĩhotha. Na link ĩyo ũngĩhota kũmĩnengera mũrata, mũnengere no mwĩre subscribe nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno tũgerie kũmĩhunjanĩria na njĩra ĩno Ngai atũhete. Kwaya gũkorwo YouTube na subscribers, inyuĩ nĩ inyuĩ tũtarũ tũrĩa Ngai athurĩte nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesu matũra marĩa matũrigicĩirie ihinda rĩtanakinya rĩa mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha. God bless you. Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na ũragĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen and amen and amen. God bless you mightily. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.